Karikũ rĩ, Ĩĩ. He maũndũ mamũtukanĩtie mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Akauga tekinoronjĩ nayo nĩ ĩgarie ĩciĩ. Karikũ rĩ, Kaĩ he andũ enyeretio nĩ tekinoronjĩ? Ona timo milenio Ĩĩ. Na ti generation ĩyo ĩ mbere ya milenio, nĩ ĩyo ĩngĩ. Ũcio anga nĩ silent, silent generation. Milenio ma gokire nĩgetha gũke milenio. Those Gen X. Yes. Ĩĩ. Gũtiarĩ warĩ na sendi. Ah, before millennials is X. Ah, Ĩĩ. is before X. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ehe. Now, of late, Ĩĩ. nĩ akoretwo na thĩna wa warĩ mwarĩ wa thimũ. He does not understand Ĩĩ. what is going on with his mobile phone. Mũngũrio. Ĩĩ. Mũngũrio wake wa thimũ nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra thimũ Ĩĩ. ataraharania cirauma nakũ. Yes. Ĩĩ. Cia mumo. Ehe. Yes. Ĩĩ. Araikaranga ũguo. Ĩĩ. Thimũ yake nĩ andũ aya akũrũ rĩ, matiĩkĩra thimũ silent. Aca. Ĩĩ. Silent no ekũmĩigua. Yes. Ĩĩ, kana kuona ĩgĩakana. Acio ona mangĩthiĩ ihoero rĩ, Ĩĩ. what they do is switch it off Ĩĩ. entirely. Arĩmĩakia marĩkia service. Tondũ nĩ ekũririkana gwakia thimũ, Ĩĩ. no aririkane kũruta, no ariganĩrwo kũruta kĩ? Silent. Silent. Ĩĩ. So they don't put it on silent. Wonaga marũgama ha haha mũndũ akũrutagĩra ndoro. Haha twĩkĩragĩrwo gaciri ga gwĩkũrũta ndoro ũtanaingĩra kanitha. And I don't see those things very many nowadays. Ona infrastructure nĩ yakĩimpuruvire nginya matũra-inĩ, ti ta tene. Tene mũndũ nĩ okaga na kiro ona kanyamũ kau people's warden wa kanitha rĩ, aetindaga wĩra wa ũka empty. Ĩ, hau nĩ hakuaga traffic ya ndoro. Nĩ kombaga ndoro wega. Ĩĩ. Ũkaigua kwerwo mũyuthi ũmwe Ĩĩ. athiĩ agathathaũ. Agathathaũre. Yes. Yuthi nĩ tũrorio, please, please, please. Gakoe kabugi. Ĩĩ. Na he ũndũ ũngĩathiĩ kwĩhura ndoro hau wĩna kĩratũ kĩna malformity, ũtige cũrũ handũ harĩku. Ũtige cũrũ haha rĩkũrũrĩro-inĩ rĩa ndoro. Yes. Ĩĩ. Na ũngĩakũiywo kĩratũ gĩaku nĩ tene mũndũ andũ tũtiekĩraga iratũ. There is a time walking barefoot was the norm. Ĩĩ. Rĩu wekĩraga kĩratũ gĩthiĩ kĩ? Kanitha. Kanitha. Kana handũ. So most likely wakoraga kĩratũ kĩu rungu kĩna irima, nĩ waiguaga gathithio tio ngima makĩrũgama hau. Ĩĩ. Makahoria kĩ? Makahoria thimũ. Yes. Mũndũ agagĩtonya ihoero. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu karikũ rĩ, kaguka gake ke kũu rĩ, Ĩĩ. makoragwo nako gakoragwo poriri. Ĩĩ. O kũu rũgongo, tondũ mũirĩtu wake nake akoragwo kũrĩa kwa Arabu. Aha. Nĩkuo athũkũmagĩra. Oe kũrĩa Middle East. Na nĩ akĩgĩte o kana e mũnini. Ĩĩ. Ũgĩtuĩka mwana mũciare ndekaga atĩa? Ndangĩgĩteo. Ndangĩteo. Ĩĩ. Na agĩtuĩtwo mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. Yes. Ehe. Rĩu mũthuri eyonete ũguo na njĩra o iria mwana okire rĩ, Ĩĩ. nĩtwakaigua iganĩire mũno. Yes. Rĩu nĩko gagĩkĩte atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ kerĩga gũte thimũ. Ehe. Yes. O kaguka gaka gake. Ĩĩ. Ĩĩ. Kerĩga gũte thimũ. Rĩu thimũ yake rĩ, Ĩĩ. sim card card presa rĩ, Ehe. tondũ gatirĩ karagĩa mahinya ma kũgĩa thimũ geteire nyina arĩ o kũrĩa mũrĩmo amũtũmĩre indo rĩ. Ĩĩ. Thimũ ciako ciothe rĩ, kadaibatĩte harĩ gukawe. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo call diverts. Ĩĩ. Yes. He has diverted traffic Yes. on his grandpa's phone. Yes. Ĩĩ. Rĩu gukawe rĩ, Ĩĩ. nĩ ararigwo mũno nĩ thimũ ici iroka. Ĩĩ. Andũ aikara ũguo akiuga, "Hello. Where's le bazu?" Kaigua, "Attention. Form. Fomu ya kujaza nini?" Mimi sisukui kula. Sisukulisi kula, sinachukulizwa senta. Nilisukua kitabo. Karenga akiuga, niĩ ndiramenya thimũ ici irauma nakũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu akaigua, Ĩĩ. "Oya, oya, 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 zetu zetu senyu gani?" Buda. Buda nĩ wacoka millennium. Oya bazong. Ye. Nitias. Ulidai mwezi mbweke je unanipanga mula. Atendo. Ulidai mwezi mbweke je. Ate. Nadai maziwa yangu, mimi nakushikanisha. Na nini? Ai, niĩ ndiramenya thimũ ĩno nĩ arogia nĩkũ marahũra. Na nĩ ĩrahũrwo mũno. Ndĩraigua thiomi itaramenya kana nĩ cia Himbarania. Hello. Hello. Niaje. Ni Chantel. Atendro. Mbona unaongea hivyo? Wewe ni nani? Na akaigua mũndũ ũcio waria rĩ, he kaũndũ makoragwo nao. No ũcio abatiĩ gũkorwo akĩarĩria. O kaguka marĩ ũndũ. Pana huyo wewe. Uya, uya, uya. Lexis. Oh, Alex. Lexis Mzumanze. Leo nanisikia jaba nini? Njamba amefanya nini ndio ashikwe? Njamba gũkũ nĩ tũrathĩnjire. Njamba gũkũ no ĩmwe na nĩ ya gũkinya. Rĩu matiraerewana na andũ arĩa maramũhũrĩra thimũ. Na nĩ ena traffic nene mũno ya thimũ. Na namba ici nĩ ng'ani ciothe. Maita maingĩ niĩ hũragĩrwo nĩ Caimani wa mbebero chipu. Na ngari ya ndĩri ĩgĩkinya. Na people wanted. Rĩu thimũ ici ciroka gũkũ. Oya Mario, unamuokalaiz kwa Kaluma. Unamuokalaiz kwa Kaluma oya mochadha huko kwao. Ugate Kaluma kama hende. Nĩ akĩonete ũhoro mũritũ. Oya Alexis ni aje topa yangu Jazz. Ngobia metaga topa. Topa yangu Jazz. Ate topu. Topu rainiere ya siro siro. Ni topu kiere ya siro siro. Sirifo siro. Nĩ aũkie barabari ũrĩa kaguka gakũgĩa thimũ. Athe kage kamenya atĩ nĩ thimũ iunithĩtio. Nĩ rĩu rũhingĩrĩirio rũkonorerio mwena wa gwake. Nyunithĩirio thimũ cia mumo. Karite iye thimũ-inĩ yao. Yakwa. Ndĩraigua hũcũrũ huo cahu. Sangico singico ndiranyita onakĩ. Yararĩrio kĩhimbirania. Nawe korwo nĩ gĩthũngũ no nyite. Rĩarwo sangu sangu rong'irirwa ng'andũ. Awo alonglile. 14 ngapi? Ate kumi na ngapi? Na nne simefanya hiyo ni wiki mbili. Rĩu nĩ agĩbange. Oya cheza kiwewe wasisesagi. Taki mseso. Taki hiyo mseso yenu. Ngĩmenya atĩrĩrĩ. Agacurithio mwena ũngĩ wa marika mau. Ũkĩmenya kũndiru na mumo. Nduĩkĩte operator woyũ. Na rĩu ndehotha thimũ yake anengere kaguka gaka gake. Hapana. Ndĩona actually rĩ kaguka karaunithia thimũ kũu nĩgetha hangĩkorwo he thimũ ya bata rĩ guka we amwe amwĩre. Yes. Ona thimũ ya guka ti atĩ nĩ ĩno ya kĩrĩu. Yes. No hurũka ngu. Tondũ na app ĩrĩa rĩ rĩ no WhatsApp na kĩrĩkanĩro. Ya gĩkũyũ na nĩ akenie mũno kuma Timotheo kenguonie. Ĩĩ. Wakaigana. Wakerĩ thaa 8:50.